Mũgũnda ũrĩa thukuru wa kothi cia moko wa mũkũrũ-inĩ wakĩtwo ũrerĩkana waheanirwo nĩ kanitha wa Gatoreki na mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria agĩtongoria igongona rĩa mitha rĩa kũrathimithia thukuru ũyũ. Augĩte kuma rĩrĩa wahingũrirwo ũthiĩte na mbere gũcenjia na gũkũra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kuongerera mĩeke ya mathomo kũrĩ andũ ethĩ a kuma mwena ũcio o hamwe na kũraya. Thukuru ĩna hinya na ĩna ngumo, ũguo nĩtũracokia ngatho na ũndũ wa harĩa makinyĩte. Tucokerie ngatho arĩa mararĩ mbere itu, arĩa marutĩte wĩra wa gwĩkĩra mũthingi, na nĩguo ũmũthĩ tũroka gũkũngũĩra. Nĩ tũrona atĩ ũteithio ũcio mahetwo nĩ ũhũthĩrĩtwo wega, no ũrathiĩ na mbere ũkĩongererekaga mũno mbere, na ũndũ wa arutwo arĩa megũkũ maingĩhĩte mũno, makinyĩte hakuhĩ 2,000. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga orĩtie aciari hamwe na andũ ethĩ maiyũkie kothi cia moko amu nĩ irĩ umithio mũtũrĩre-inĩ makĩria gũka nĩ kwĩyandĩka mawĩra. Arutwo ta 2,000 marĩ kũndũ gũkũ arĩa mareruta mawara maingĩ marĩa metagwo technical skills, engineering na maũndũ mau mangĩ marĩa marĩ ma bata mũno harĩ gũkũria uchumi wa Kenya, oro hamwe na kũhe gũtua mbeũ njĩthĩ andĩkani handũ ha gũtuĩka andũ a gwetha wĩra. Koguo nĩtũkenete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mwarimũ mũnene wa thukuru Patrick Muchemi augĩte nĩ meharĩrĩirie na njĩra hinyu nĩguo gũthomithania ciĩgiĩ kothi cia moko, kuona ona nĩ mongereire macini o hamwe na indo itiganĩte cia gũthomithania. Ĩndĩ rĩu thĩna mũnene ũrĩa magũmĩire nĩ wagi wa arutwo a kũigana, amu andũ ethĩ aingĩ matikoretwo makĩiyũkia kothi ici. Phase 1 hatũrũngie building and civil engineering area already nĩ through na nĩ atũmire twambĩrĩrie 2014 at a tune of 200 million. Rĩu ĩyo ĩrakũha thutha wanyu, ona nĩ gũcereirwo nĩ phase 2 nayo ĩrathiĩ at close to 200 million, na within the next 1.5 months nĩ batiĩ gũkorwo ĩgĩthira. Na before this year ends, that is by June, the government is to roll out the phase 3, which is a mechanical, and the phase 2 is electrical and electronics. Phase 3 will be mechanical engineering department on gũthiĩ to a tune of 200 million. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno Muheria oho nĩ amenereirie na kũhũrana na mũhuhu ũrĩa wambĩrĩirie gũtamba wa kuuga atĩ kanitha wa Gatoreki nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ya kũregana na njanjo ĩrĩa ĩraheanwo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, na kũringana na Muheria gũtirĩ ndũmĩrĩri ta ĩno ĩrekereirio nĩ kanitha, amu na atongoria amwe nĩ mambĩrĩirie kũheo njanjo yao kwa mũhiano Pope Francis. Hĩndĩ igongona rĩrĩ oho Muheria nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba njerũ thukuru-inĩ ũyũ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakirwo nĩ thirikari ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200 na itanya rĩa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi itiganĩte cia moko thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.